Inamisha uso wako na ukalitaje jina lake. Our former president, President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwenda umuhoere ohonio. Mwathani ni ahonagia mĩrimũ yothe. Mwathani ni ahonagia mĩrimũ yothe. Twahoya ni tondu wa our former president. Hariari mwathani muhonie Ngai. Twatangatha tondu ni ahonagia mĩrimũ kinya ĩtagwo cancer. Mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo cancer. Mwathani muririkane no muhonie. Ririkana our former president. Ririkana our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twiga muhonie Ngai. Muhonie mwathani. Twamwitirie honio. Ngoro yake nĩragweterera. Aroigire maundu mothe mekĩkaga kwa wega kuri aria makwĩhokete. Nĩtũĩ nĩũhonagia. Ngai honia ngoro yake. Ngai honia mũthuri ũcio. Honia mũtongoria ũcio. Muthamaki muhonie. Honia muthamaki ũcio watũhete. Twamũthaithanĩra ta kanitha. Kira ngoro yake hinya. Kira muoyo wake Ngai wakwa. Muhe mĩaka ya gũtũra. Muongerere ũgima wa mwĩrĩ. Muhe mĩaka Ngai wakwa. Reke ngoro yake ndĩkanakinye mũthenya ona ũmwe korwo nĩ hinya. Nĩararirie kĩng'ang'a-inĩ. Aroiga akoretwo na mũrimũ. Na andũ aingĩ matiũĩ. No rĩu nĩ tondũ nĩtũramenyire. Nĩtũkũhoya Ngai mũhonie. Ngai mũhonie. Honia ngoro ya mũthamaki. Honia ngoro ya mũthamaki witũ. Our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. We ũthondekaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ. Wekerire nyama thĩinĩ witũ. Wekerire thakame thĩinĩ witũ. We nĩwe ugaga mũndũ atũre. Na twagwĩte nĩũhonagia. We call for your healing. We call for your healing. We pray for your healing. Baba na ukamponye. Mkono wako juu yake. Tumemwombea kwa sababu ni kiongozi. Tumemwombea kwa sababu ni mfalme. Baba na ukamponye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunamleta kwako Baba. Mungu wa uponyaji. Ahira, mighty Lord, our Savior, our power, my Father, heal our present in the mighty name of Jesus. Twatangatha cancer ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa mwĩrĩ wake. Nĩtwamĩtangathĩra kũgerera kĩgongona kĩa Jesũ, kũgerera kĩgongona kĩa Ngai. Cancer tuĩka ya gũthira. Cancer tuĩka ya gũthira. Mwathani nĩũhonanagia. Honia mũtongoria witũ. Muhonie Baba. Nĩtwaruma cancer. Nĩtwaruma cancer. Nĩtwaingata cancer. Ĩroehera nyama-inĩ. Ĩroehera thakame-inĩ. Ĩroehera mahĩndĩ-inĩ. Na twahoya tũĩ. Twagũthaitha nĩũiguaga. Mwathani ũrarehire mũndũ mũrwaru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũirĩtu ũrandĩkĩirwo akerwo ena cancer. Twamuhoera ũramũhonia. Ũrarehire mũtumia ũrerĩtwo ena cancer. Nĩwĩrĩgĩte kũrehe kana keretwo kena cancer. Mwathani tũkĩhoya. Tũgĩkanja mũrimũ ũcio. Tũkĩweheria nyama-inĩ. Tũkĩweheria thakame-inĩ. Tũkĩweheria mahĩndĩ-inĩ. Mwathani nĩtwahoya. Nĩ tondũ wa our former president. Mwathani mũhonie. Mwathani mũhonie. Ngai mũhonie Mwathani. Ngai mũhonie Baba. Atũtungatĩte mĩaka mĩingĩ. Twanakira tũgakena nĩ tondũ wa ũrĩa wamũnenehetie. Ona rĩu twamũrehe kũrĩ we Baba. Ngoro ya mũthamaki ĩrogĩa thayũ. Ngoro yake ĩrogĩa na hinya wa mwĩrĩ wake ũgĩe muoyo. Ũgĩe thayũ. And it is in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We do pray and we believe. We do pray and we believe. Tuseme amina. Ugae meni. Wayagu kona iguru ugahone. Kama angekuwa hapa sote tungesimama kwa heshima ya mafuta ya mfalme. Kama angekuwa hapa sote tungesimama. Sign over King Master Abi. Sign over Jehovah. Master King. Amina. Over King. Master. Over sign King. Amen.
Oma. Oh yes, God. Sign over. Over Q Master. Amen. Oya guoko na iguru guo. Nataka kila mmoja asimame for the honor of a king. Bwathani. Tutina kila tondu ni ahurukite. Twakira na twa moko iguru tondu wa muhonia. Niguo Ngai. No ahonia president witu. Niguo Ngai. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Araririe arugamite mbere ya muingi. Niguo Ngai. No haria atanauga kanitha hoyagirai. Tweta kanitha ne twoya jukumu. Oh yes. Ya kumuhoyagira. Oh yes. Niturihoyagira president witu. Ni undu wa miaka iri atutungatire. Oh yes. Twiga murimu ndukumutoria. Tondu murimu ni wauma mwiri-ini wake. Oh yes. Riu twatangatha ni ahona. Twatangatha ni ahona. Twatangatha ni ahona. Twatangatha ni ahona. Ni undu wa thakame ya Jesu. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niekuona ni thakame ya Jesu. We declare healing. We declare healing. We declare healing. Mwathani mukore. O hariare. Omuhonia baba. Tondu ni wekaga makiria. Moria twakuhoya. Kwenda-ini kwa Ngai. Ngai Moriu. Na Ngai Roho Mutheru tuge amen. Sema amen. Amen. Can you celebrate Jesus? Yeah. Can you celebrate Jesus? Amen. Inua mikono yako, pigia Bwana makofi kwa sababu ya uponyaji. Hallelujah. Amen.